We akugithe tide. Akugithe tide. Henania. Nyumba yako githe tide. Tide. Dongo. Haya, abotige. Oka dongo. Oka. Nyumba yako nede. Nĩ mũrahũra kakara inyuĩ. Dongo nyumba ya mũthuri ũndũ rĩhĩte. Mbeca ciho. Wajirie. Abotige. Haya, abotige. Atene. Wajirie. Atege. Nyeni ndamĩrũgamirie. Atia kwĩrire atia? Ikarehe nginya ũnjĩre. Na ndũrĩ ũramwĩra. Nĩkĩ ũrauga nyũmba ndĩkarĩhwo nĩkĩ wĩikare kwene ũtarĩhĩte? Tondũ wa rĩrĩ nĩndamwĩrire indo ciakwa nĩ ciaiywo. Na ngĩmwĩra ndirĩ na gĩa gũkomera, ndirĩ na kĩ kana kĩ ndarĩ ahi. Rĩu to nyũmba ndĩrĩ indo thĩiniĩ ndĩkarĩhwo. Nĩkũmuonia kũrĩa tũgũthiĩ egũthiĩ kũrĩa. Ũrenda kũra kũrĩa? Njehere kuo. Mũthenda kũra kũrĩa. Ũrora nĩkĩ kũu? Tondũ wa rĩrĩ maĩ mũndũ akinyangaga ũguo tarĩ mbura ĩraura. Gũthiũkĩe. Na ndũkĩre mwene nĩ ũrathama. Ndingĩamba kũmwĩra. Abia kukaa kutolea form. Form yake ni very easy. Mwende mkajipake karuma. Form ya kukaa. Ukakuka. Wapi ule kuka mwingine? Mwambie akuje. Ule mwingine. Kujeni. Tukuka tukiona thina mugiria uru muno. Kujeni. Bwana asifiwe. Mukoretwo atia? Mukoretwo atia? Niĩ ndĩ mwega biũ. Wĩna thayũ? Biũ. Wĩ mũhũtu? Ng'aragu nĩ ũkĩra. How have you been? I've been very sick. Sorry. This is a form And Dongo has not told me. And somebody had closed me house. I came to Pastor again. Why? Because of money. I got. Have you reported to Dongo? I came to Pastor Gena's office yesterday. Pastor Gena, he came. And he called the Dongo. And the Dongo said that we are not the who pay rent for me. Yes, we were not here. I'm requesting to give me from today. How much? 3,000. 3,000? Yes. Is what you pay for rent? Yes. And you were given money. Where did you take it? I have never given. Don't know how much did you give him last time? Last year. Yeah? I'll beat you up. He told me that they give me 1,000 last year about this November. And he told me, don't speak about the money until next year. Next year. So that is the form I like to. So now you only want 3,000? Yes. Only that is so that I will not sleep out. I usually spend the night at Joseph Mururi Juguna. At Equalizer House. But you have food. Opposite food I don't miss. You don't miss food. She could give me a Shiko no agather your Shiko? You give me even Christmas I was eating video at fast. Shiko has given me food enough. I know more is some Ikobe. Ayeni, rona haria. Neno rore andu acio. Aya. Ira bonia kurehere ngiri 3. Bonire ngiri 3. Bas. No arihirwo nyumba ni boni. Wi sawa? Riu nani ndimuongerere ngiri.
we akugithe tinde henania nyumba yako githe tinde Dungu. Haya, abotige. Oka dungu. Oka. Nyumba yaku nĩ ndĩhe. Nĩ mũrahũra kakara inyuĩ. Dungu nyumba ya mũthuri ũyũ ndũrĩhĩte. Mbeca ciho. Wanjĩrire. Abotige. Haya, abotige. Atene. Wanjĩrire. Atige. Nyeni ndamĩrũgamirie. Atia kwĩrire atia? Ikarehe nginya ũnjĩre. Na ndũrĩ ũramwĩra. Niki urauga nyumba ndikarĩhwo niki wikare kwene ũtarĩhĩte? Tondũ wa rĩrĩ nĩndamwĩrire indo ciakwa nĩ ciaiywo na ngĩmwĩra ndirĩ na gĩa gũkomera, ndirĩ na kĩ kana kĩ ndarĩ ahi. Rĩu to nyumba ndĩrĩ indo thĩiniĩ ndikarĩhwo. Nĩngũmuonia kũrĩa tũgũthiĩ egũthiĩ kũrĩa. Ũrenda kũra kũrĩa? Njehere kuo. Haki ya Mungu, hii ni kanisa la watu. Rĩu ũrenda kuma kũu. Rĩu rĩ. Kende mũhe ngiri igĩrĩ. Nĩguo. Cine ciaku. No cia nyũmba ciĩna ndũng'ũ mbeca. Nĩngũmwĩra rĩrĩa kũrĩha. Mũthenda kũra kũrĩa. Ũrora nĩkĩ kũu? Tondũ wa rĩrĩ maĩ mũndũ akinyangaga ũguo tarĩ mbura ĩraura. Gũthiũkĩre. Na ndũkĩre mwene nĩ ũrathama. Ndingĩamba kũmwĩra. Aya. Wewe mukora basi. Ate? Wewe mukora basi. Ate wa Masai. Aya, sawa. Aya, rĩu rĩ. Aya, rĩu rĩ. No, unajua hawa wazee ninawapenda sana because huyu mzee vile tunakaanga na yeye ndivyo nilikuwa nakaa na baba yangu. So inanirudishianga furaha kwa roho yangu. Uguo wire ndungu urenda ukure watu waguthama ri. He kindu manake utiga we ume. Eni. Uratha niki giku. Ndiraigua. Niki giku urathama nyumba thiini. Gutire kindu. Nĩ ciairwo na rĩu ũragĩcoka kuo nĩkĩ ithe ti mũthie ithe no kwĩra ndũng'ũ kamwĩra mũthi nĩ tondũ wa rĩrĩ niĩ nĩ heanaga anja nyũmba ĩno rĩu yairwo na maĩ gwĩka ũũ ndĩrarĩhaga ngiri igĩrĩ rĩu o mweri nĩrĩhagwo ngiri na macio rĩu ena balance yakwa kũu. Nyũmba ĩbatiĩ kũrĩhwo ngiri na matano no akũrĩhagia igĩrĩ na wĩikarĩte ũguo na balance yaku ya cigana watara ngiri ĩmwe na magana mana icio nĩ cio nacio uguo aga gũkũne ndũgũthama eni. Thank you. Nani ule etagwa ta mũirĩtu ũcio wadũmĩra Grace nĩ andũmĩra ngiri ithatũ. So ndũng'ũ follow up nyũmba ya mũthuri ũyũ
Iriho na iriho mweri ungi. Wina nginya rent oyu. Ya oyu. Yeah? Itani ali nyumba. Ndarehaga rent. Tutitwa murihia rent. Ira twikaga tumwikagira shopping. Bese icio twatumiro ni Ostagard cia rent. Tumwikagira shopping. Yeah? Na ndoni samai naona na tumuhurire thimu. Akidunya. Tutitwa murihia rent. Akinyingata. Kuria baikaraga. Na agicina mirengeti. We who, yeah? Ndio akuhoya mbia ngamuima. Wa muhoyaga bia akuhoyaga bia. Ahoya mbia ngimwanyiti kuruta wira. Urawa mbia ndutemo. Akinyingata. Na agicina mirengeti. Ona thubira nguthara ndathari ngengeci. We who biranaki. Ndio bera anashuka. Ona njira sigwanya ni mirengeti ni mwende macho. Siku umurite maita matano. Ona muria ajira yoka ni ndiko na wagire kwira ndungu uguo niki muringiti ukirira ithi ndungu twaragia nake within a few minutes tono akora very busy and he is innocent guilty. Aya ndungu uyu rucio kagira miringiti kuriwe mucoke muthi nake urihe nyumba iyo. Ruri nyumba uracoka uyo kana ene ngiwonete nyumba iho haria mukurino achinagirira haria hawa gathenge along prison gate super form hapo. Super form urakinjira wa gathenge nitandi muwi riu. Aya sawa bia ciaku ni cioneka ugathiurirwo nyumba nawe mubangana na ndungu haria urenda guthamira nigetha muikare wega to turenda muikare matuko maingi tumuonage kanitha-ini uriku uyu na mukaragia maundu mekika nigetha mutikaringe the na ihenya. Ni gitani heaga bia to nimeurite miaka mitawanu nitwaite na ndungu ni kungura gita na thiri muoni ara ciende goruthuri gita yaku ya ura muno wa thitima na tari thitima to ni fundira geru magae bia ndia ngaona mtu huyu alikuwa na gita. Mr. Mwangi nunulia huyu mzee gita. Mr. Mwangi huyu ana gita yairo yuma girisi kana 10,000 iyo ya thitima na mwena utari wake ya thitima ukahura na wagaruta thitima ukahura to ni gita box ni box gita. Huyu alikuwa na gita akapigwa na wakora kwake kwa nyumba ganyanganywa hata unga hata basi vikombe sahani akorwo ni mikora etoro akihurwo akiywo gita na irio cia the road store magikua ciothe no moni hari iciendagio nija ndira muthuri ucio ruthuri rudio ha simba center ha kwa muiga wa njoro opposite. Aya uguo ni unari gwetha gita nguria bei kanjia ibadi uroragia bei ugure naki dona musamaria mwamari aguisha agurire. Sasa hiyo ni imani. Alienda kutafuta gita kama hana Ndungu enda kwa thie ana ndungu ithidi akohire ndungu akuonithania na Mr. Mwangi. Mr. Mwangi ni uithiro kumugurira gita ni ukugurira gita yo nawe basi gita yo ikara guku ukihurwo ringi yaikara guku ni miuratha cigana thiei muikare thi thi mutire sawa riu bazu pato wa mattresses niauga ni akuhe muthuri uyu nyumba gwake. Wow pato akwambi pato ni okire acereirwo muthi uria pato ngai akurathime pato uria muthe pato uria wendagia mattress auga ne ukuhe nyumba gwake uria woya guoko iguru ndio guo kimugeithagia auga ne ukuhe nyumba wikarae gwake na akoe mattress imwe njeru
Unajua huyu mzee amjawahi jua anakuwa mgonjwa. Haya. Anakuwa mgonjwa. Bishop niega ni yako muhe gitajero. Enayo. Mwagi kidogo beza. Uka. Muthe. Uka. Mathina maku mathirira ha. Huyu mzee anakuaga mgonjwa na amegonjeka kwa muda mrefu sana. Yeye hutumia madawa. And that is why alikuja hii kanisa. Kwa sababu kutoka aje hapa amepona. Huyu akikuja hapa hakuwa anaweza kutembea. Ucio ni akuhe gitajero. Eni. Riu wonithanio nake ni ndungu. Arona chaini yake ina gita kamuri nino. Arora kagita kake hamu gathini oyo kamuri ni weno. Good. Saidieni huyu mzee, at least when we make them happy they get a long life. Na sasa kama huyu mzee watoto wake wote walienda ng'ambo na hakuna hata mmoja humwangalia. Wote hana mtoto Kenya. Hana mtoto Kenya, wote wako ng'ambo. Watoto wake wote wako ng'ambo. Na gutiri mwana roraga ithe. Ona matienda ako, ona matiwe ginya kuri yari. Walichukua mama yao, wakawacha baba yao hapo. Ndio unaonaga tukimsaidia. Na ni mgonjwa. Mama tigire mrwaru. After kuwasomesha hiyo miaka yote, that is why this man goes all through this pain. Pato Mungu akubariki. Kirathimo kiria mundu aheagwo ni kurora muciari. Ngai arokuhe ni kurora uyu. Mwitikirie ikare hau. Na no igwa ti mundu we maundu maingi. We no ngita na guka gwakagira atinda guku. Aikara haria kanitha-ini agacoka kainuka. To twamwirire riu ndakegie tondu ti wa kuruta wira. Mwiri wake ndungiruta wira ni muthuri murwaru. Bas. Nega muthe. Ini ikara we nene. Karau. Ini ikara gite kia brotherhood. Ya horere. Na tutamsaidia tu kwa sababu ni wetu, si ndio? That is why we have the Lord's store. Yeye hukujia hapa anapewa mchele, anapewa unga. Una anatoa muikia ngiri 2 icio ni akuria ta wiki na ndathukangagia bia ona ni araga ndungu he ngiri 1 na agathi nao ta wiki 2 huwa haribu pesa hata ukimpatia ona tha ici sad no ukamona na pesa icio twamone huwa hata ule huwa haribu pesa na ni wazee wazuri. Asanteni kanisa kwa sababu ya kushikilia watu kama hao.